Andũ acio mararĩ horo mbere na matiũ ũrĩa kũrathire nĩ matũrie. Nĩ ndĩrarĩguo wiki ng'ima na andũ a mbere maraikĩtie kura wega mũno. Ũndũ ũrĩa mũgĩ kũmenya nĩ atĩ mũndũ ũtwa Moses Kuria nĩ mũronire wega atũmĩtwo nĩ Kasongo nĩgetha agayanie kura cia kũndũ kũu. Andũ a Jubilee nao a Kĩrĩma othe mararĩ kũu magĩ campaign against candidate wa mũndũ ũtwa Gachagua. Tondũ kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩ competition ya mũndũ ũtwa Gachagua na Jeremia Kĩoni hamwe na Jubilee. Tondũ korwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ arahotanire nĩ wongera rĩu mũthĩ angĩrĩ igũrũ mũno, njata yake ingĩrĩ igũrũ mũno na nĩ arenda kũhũrwo nĩgetha atige kuoneka ta arĩ kingpin wa Kĩrĩma. Koguo na kũrĩa icio mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish aronire nĩ kũgeria kũnene mũno. Ndũkae kũriganĩrwo thirikari ĩratũmĩte cabinet secretaries othe kũu, anene a parastatos othe mararĩ kũu, kũrahũthĩrwo makĩria ya birioni 1 na nĩ constituency ĩna thĩna mũingĩ mũno. Koguo mũndũ ũrĩa ũhotanire kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Na ndĩramwĩra ngamwĩra Karish nĩ ahotanĩte kinya rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo CS Rũkũ arokire ara abduct kairĩtu kanini mũno ka Gen Z na arĩa othe mararũgamĩrĩire gĩthurano kũu mara abductwo marathiĩ marateo mũtitũ. Wona mateo gĩthaka nĩho thirikari ĩrahotire kũiya. Thirikari ĩratũmĩte mĩkora hamwe na thigari cia civilian iria ingĩ ciĩna uniform nĩgetha gũtigae kũingĩrwo kũrĩa maraiagĩra kura. Koguo tigai kwaria cia Gachagua. Gachagua nĩ arahotanĩte kũndũ korwo ndararĩ ho kũu ona icio cionekire itigĩonekire ona kĩndũ. Koguo mũndũ ũtwo Jeremia Kĩoni nĩ tũronire kũrĩa mũrĩ. Nĩ nyuma supportaga Kasongo kũu no wona mũgana gũkũ nja mũrenda gwĩtwo atĩ mwĩ hamwe na opposition. Na nĩkĩo mũronire mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i gwake no nginya kũngĩrahotanirwo. No ũcio nĩ mũbango wa thirikari nĩgetha kuoneke atĩ Matiang'i gwake nĩ ahotana no Gachagua gwake ciothe nĩ ahotwo. Koguo ũrarĩ mũbango mũnene mũno na nĩ mũronire nginya mbere North andũ nĩ marakuire arĩa angĩ maũndũ marĩ cionje nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu. Koguo tigai kwaria cia mbere North na mũtige kũblame andũ a mbere North marĩa aikirie kura ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu ndakwĩra niĩ ndĩrarĩ kuona nĩndĩreyoneire. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ũmenye Jubilee mũtirĩ nayo na mũririkane ũrĩa twothe tugĩte Moses Kuria the secret card ya mũndũ ũgwĩtwo Kasongo. Kura icio 2,500 candidate wa Moses Kuria aronire mbere North cingĩrarĩ cia Karish angĩrarĩ mbere kinya maremwo nĩ kũiya. Koguo andũ aitũ thũ itũ no ithuĩ, thũ ya Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo mona mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kĩoni kinya nĩtanĩte party ya gũcelebrate ũrĩa kũrathire mbere North. We ũrĩa Jeremia Kĩoni agacelebrate loss ya candidate wa joint opposition. Na Gachagua tigĩire mũndũ ũgwĩtwo JB Mũturi na kĩama kĩa DP nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri na nĩ ũndũ wa avoid ciama kũhũrana. No mũndũ ũgwĩtwo Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kĩoni rĩu nĩ Gachagua mara celebrate. Koguo mwĩyũrie na mũthome gĩthomo kĩnene mũno na twathiĩ ũguo nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Gũkũ nĩ gũcindana.